hindi ria Jesu ahunjagia na kanitha waihurite pio ukaihura nginya murango-ini na matiare na handu hangi ha kugerera makioya mundu ucio makiruta mabati makimuharurukia. Jesu riria marorire akiuga atiriri mundu ni wahona oya gibare giaku witware, na ti tondu wa witikio wake ni tondu wa witikio wa andu acio ana aria mamuikurukirie. Na koguo no uhoto kunyitwo ni ari na ritho wanyu kwi hindi kinyaga ukaigua ni uraremwo ni kwihoera, kwi hindi kinyaga ukaigua ndungihota guthie wika, kwi hindi kinyaga ukaigua riu nduri na uhoti wa guthie na mbere, na nikio ari na ritho wanyu meho gwataniro-ini na ni very important. Na bishop ni wega kumenyithia andu, ni wega muno guthia kanitha kuri andu matuire ati riu tene ahonoku no ati no ngoro maikara muci go gwikindu kiega ni hindi ria andu mage na ngwataniro. Yes, tondu kanitha tuthia ni maundu matiganite. Tuthia kindu kia mbere nigetha tugie na fellowship, tugie na fellowship ya mundu na uria ungi. Yes, like now riria mundu angiukira rucini, taru ungiukira kwa nyumburoti rucini ukore gutiri andu ni mathire ningi ukire ningi ugota ru kuria githurai uthie ukore ningi thoko gutiri mundu ningi ucoke uthiume hau thoko uthie kinya town uke town ukore ningi andu ni mathire no ukona kinya kingi muno wagite andu no mundu athiaga kanitha-ini ni tondu wa fellowship nigetha munyitanire na andu aria angi. Yes, na tuonaga atumo maikaranirie hamwe anikio roho mutheru okire iguru riao tondu roho mutheru ni arekagiririo hindi ria andu me hamwe matiari mwamu aca mari handu hamwe na mari aga mugate hamwe na makahoya hamwe na mariko mugate hindi ria mari kindu kimwe na makirianira hamwe niguo hinya wokire iguru riao. Ko hinya ni ukaga hindi ria andu makorwo me thiini in a fellowship tondu Ngai ndarekagia kirathimo hari hena ngwataniro. Koguo ungikorwo wi muhonoku na nduthiaga kanitha ni urabatarania wiyurie ringi ona kwina andu mugaga atiri ni ndihotanaga na andu riu ri wake ukihotana na andu ri githĩ ndĩrona Ngai ahũthĩraga andũ nĩgetha agũkinyĩrie kĩrathimo gĩake tondũ no nginya Ngai ahũthĩre mũndũ kana kĩndũ nĩgetha arute wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai endire Balamu arĩrio ahũthĩrire ndigiri naguo Ngai no akwarĩrie na njĩra itiganĩte na no akwarĩrie harĩa andũ marĩ tondu Ngai akĩhũthagĩra andũ ona nĩgetha Ngai akũrathime na mbeca Ngai akũhũthĩra kĩ ekũhũthĩra andũ tondu andu nio mena mbeca andu nio mena indo irio bataire na rucino umuthi ri githi tukibataire kinya andu nigetha moke wira-ini gwaku makuboost makuhe hinya makuhe kirigiriro ko no wega kuiguana na andu na kio Bible turageria ina kio muiguana na andu othe. Koguo ni wega mundu guthi kanitha-ini ukagĩa na fellowship ni utumaga mundu ona akigĩa na hinya kinya wa kugwaca Ngai kabisa. Kwi nyimbo utakahota kuina wi wika no hindi amwe na andu ni ukuhota kuina na ni ukuhota ku worship ndungihota ringi ni ukuremwo ni kwambararia moko wi barabara ni ukuremwo ni guturia andu wi bara kana wi ngari-ini no ugithikanire muturie maru muoe moko na iguru ni mukuhota kuworship mwe hamwe. Amen. Yes. Bishop Pepe Ngura tuna kigoko studio cia Kamembeke ukamwingi na ndakwira angikorwo wina ifataro kana ihoya ungienda tukorwo tukirugamia muthenya wa umuthi ndungata Ngai haha 20014 yo namba ya SMS na kuria Facebook ni PK Karite original na Kameme FM official no ukinyandikire nigetha tukorwo tukihoya tugithie na mbere guku ni gwa Kamembeke ukamwingi riu cihandite wega thaa 10:29